Ari wage siringi kondo kou ungithie with the proper agent ni uguthie na wonerwo kawira kega ungicoka gikanya munako ungituma kanya munaguku oh yes mwana ni aragethire kondo kou na ni maundu mau maita maria maingiri andu tacio mabangirwo ni aciari yes iri makiona muiretu uyu uri na twana na tondu kuga ati ndahikite tikuga ati ni mwico wa maicari na kiri na twana tumurorete iguru makaempanga ucaudi athie kundu kuriku athie kuria athukumange yes na ari akihote guthomithia ciana yes riu munjiro kiri areka ri ciana ici cirwa primary maundu kona ihinda ria guo no ngiona hihi he kaundu wakona ko wa mumuna ni wathire ko nginya kuru-ini muno ri kuna kasida mahali kona sida tona muke mbere wa mundu wa miaka 30 ri mwiri wa miaka 80 ri ndubati ukoro ukiheo ihera muthembo ucio riu ni occasion no iria kuri undu kana riria agi aigua kwimakia yes yarugagira rimwe kagu agutheki mucema ya bai riu he andu arakinya ciana ici ni ciaragia ithungu ni marahengana nao kidogo niki ni arauga ko ni mekwandikirwo mundu wa wira ri mandikirwo mundu wa wira muthomu ta tondu maranda mind intelligence yake niki you see ona githomo kire guthomwo ni Munjiru ri mathuko mau mateneri tikio gigi kina CBC yes ni arauga indo icio rathondekithio ri Brenda ni ramurira ihinda iraihu muno na aratura gwa Safaraita riru dakio printing tinda gwa Safaraita ni nginya andu marona nguite mbica cia ndamathia cia nguru agitwara gwa Safaraita ni nginya andu maraciragia ndi wa Masonic thiete haria ha Safaraita gucabithia mbica cia nyamu cia thi mithemba 5 no githomo riu ndirarindira mundu ucio marendwo nyamu ya thi iwe mundu eta nyoka nyamu ya thi iwaira riu ni araigua kiritu tondu kwi ndiga kanene getho Kevin ri karamureheire umwaka yes amirorogo oria sasa hii ni subject gani science wanatakaje amba sasa hizi babu is a type of circuits atendo circuits electrical circuits sasa nilikuwa nataka uniambie which circuit will light maondo ya thitima kai murathomithio nginya thitima kani munachoma na stimairo babu unaona hizi circuits kuna choices kuna moja haitawaka na kuna moja itawaka sasa ni kwa kila swali to identify ni circuit gani itawaka na sasa kwani wanafikiria kila mtu takuwa mtu ya stima no Gramps lazima tujue tuangalie moja mimi napigia manje oi ona wathitima ri wanje iye ni utiro na thini ndu kore thondekera thitima nigithomo gia uyu kai gakanduetwo nekia nemu nemu ikamarathoma maundu magari atia tokiro ane na kamucemo ngigutha ruhia oni ara outsource weka homework imagine wewe ukakamura ete hiyo kitabu yako tena Kevin ilete hii ni wewe ulichora ama ni mwalimu ni mimi hata wewe ni mshori unashona hii sasa hii mwalimu alikwambia ni 3 face ama ni
atizo ni mawati hizo mathiri ngweshia thiri face ngumia thiete no ambata alikwambia sasa hii nini ngweciria kiria haneka Munjiru ri giki riu ritakienda ruma Ndoithe ndona haha macoirwo maĩ iyo ni ndemu haha naho harukite ri tikirurumo Riu thina urokiire riri mombanire na manjiri maramwira andikanihi mwana arathi aragwa nginya guka we outsource yes knowledge Alaudio niliambia mwalimu ni nani alikuonyesha nilimwambia ni babu na friend yake huyo mwalimu yeye mwenyewe anajua Munjiru na maji matukanio menya wao makagwa ni marareheirwo mathabu mario irio uguo maji akinya hau arauga atiriri mathabu ya mamenya mera-ini imwe no kahe kindu over something ma ukomera maria mangi nie ndithiraia mau ndacokaga ria inyanya ma fraction mau ne marituhaga koyo ni kuanganiriria kana kurutithania ri guthio na laini utegucoka gukiria thi ai guthio horizontal ndo guthio vertical riu na kuratuika mwana ucio ri ni ukigio ni andu ari Babu and Co ni ukigia mwana tona kenia marorete iguru ukazuka ni gwetherwo mundu intelligent oga Munjiru ni kuritaire ni muritayu na go kwa njua Nona maji nake ni wa wayari thondeka mbika bwiri ya nguru na kaende itu gutiari maya ai maya ngamoka ni megukiria mwana itwane twekete concern mwana ucio rie kuritio ni ari arorete ki arorete iguru na nyina ethi cia kuraya no chuveri ni wa gutukirwo kuma wira no akiandikirwo mundu tondu cio wa mwana ruta wa visi anya kenyua gatundu no oka gutuku no kakoria mwana ni mwonire homework kagia tuothe coka gathia kagwa ona kwende manyithanite maji Munjiru na maji makore mwarimu tondu mwana ni twandike composition uhoro wigie ngui yao na mwarimu akimugoithia makimwira ni tuguthi kwi mwarimu ucio wanyu twina ngui no atwire ni yake kana ni yanyu iyo tweka ni yo miui mwana ni ukiyo Munjiru akirenda kibaru akirito Yeshu mwana ucio akurita uri o hau ukihangaga ukihangira andu buroti na ngundu mwana ucio na ni ithomo ria githungu acoreirwo ngoima hau akandika ndurumeri andika ngoima andu hacip koguo kire no horo muritu mwarimu ria twikite concern oro kwiri acio thimbo andika ndotono we ndorite no kuria riu curriculum na ndotono na kibindo
Dio andika nĩ mũgoma. Ũcio nĩ mũgoma andika. Mwalimu ona nĩ wehĩtia rĩ, nĩ ya gwĩka atĩa? Ya kũrũnga. Nĩ ya kũrũnga. Roka ekĩtwo corrections hau. Andũ aracoreirwo cotton wool. Ihĩngĩcanĩtwo. Arerwo nĩ manji. Ekĩri andĩke nĩ mara. Nĩmakĩrutĩirwo mũkana. Mwana ũcio nĩekũrita. Cenjia arĩa aratindania kĩ? Arimũ akĩana mũciĩ rĩ. Yana mũciĩ. Thakera na 46. They are clueless.